Gwitũ tũtihotete ũguo atĩ tũgakorwo twĩna mbia mũno, na nĩkĩo we are out here chasing the bag, tondũ nĩ ndirikanaga bag, bag nĩwona ici cia gũkua nĩwonaga andũ kĩrathi, but our mother used to make us bags cia makũnia. Ndekĩire Shiro wa GP advert tene mũno ya Fine School of Music na akĩmĩ post social media ciake na ngĩkena mũno. No mwaka ũmwe nĩ wathirire atarĩ anjĩta na nĩ onire advert ĩyo. Rĩu mwaka ũmwe nĩguo ahingũrire rĩu kambuni ĩyo yake ya mĩgũnda, ya cukuru bado. Wekĩte just ona ũtakũrĩhwo. Itekũrĩhwo ngĩmwĩkĩra advert ĩyo. Mũthenya ũcio nĩguo angonire akĩona mũgambo ũyũ no nyende kũ work na mũndũ ũyũ. Many things. I'm a videographer, I'm a video editor tondũ no ũkorwo wĩ videographer na ndũĩ kũ edit. Ndĩ photographer bado, I'm a voice over artist. Tiguoka nĩ ũhoro wa maũndũ ũiguaga magwĩtĩra mburoti maguta maguta. Na recent ĩrĩa njĩrĩga gũkorwo ngĩka voice over njega biũ, ĩkĩngenia makĩria, ĩrĩa ndekire internationally, nĩ ya mũini twendete wĩtagwo Shiro wa GP, na ngamũcokeria ngatho nĩ opportunity ĩyo ya kũrĩhwo Fine Tune School of Music. Kũu nĩ twakĩrĩ na tũgĩka voice over ĩyo. Ningĩ kũrĩa ũguo kambuni ĩngĩ ya Wekire ya Ewama? He ya Ewama na Fine Tune School of Music. Ĩyo nĩyo mũno. Ĩyo voice ĩkoragwo behind ĩkoragwo ĩ we. Ai, akĩrĩ niĩ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩroreri wa Gĩkeno TV, niĩ ngagĩtwo Triple M Favored, na ũmũthĩ ndĩ gũkũ mwena wa Ndĩa ndauga no nginya njethane na mwanake ũkĩrĩ haha ũretwo Samuel Kamĩtĩ. Nĩtũronire nĩ arakorirwo agĩka igongona rĩnene mũno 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 makĩria, na arakorwo agĩtuonia njĩra ithuĩ online media, tondũ he is the first one, the second one. Yeah, the second one ukorwo agĩka igongona ta rĩu na rĩrikuwa a very good one. Nĩ ndĩrokire na ndĩronire rĩrarĩ rĩega mũno makĩria. No gwa kahinda gaka ndĩrenda tũmenye Samuel Kamĩtĩ nĩye ũ, nĩgetha atwĩre ũrĩa aratũtarĩrĩria baadaye nĩ wakĩ launch Ndĩa FM. What next? Okay, thank you so much. Amba ũgeithie eroreri. Karibu sana, karibuni sana mwena wa Ndĩa. Niĩ ngĩtwo njamba ya Ndĩa Samuel Kamĩtĩ, ũkiuma mwena ũyũ wa Ndĩa. Na ningĩ korwo ndongoretie gĩkundi gĩgwĩtwo Ndĩa FM. Ĩni. Ndĩa FM. Nĩwe CEO mwenyewe. Niĩ CEO mwenyewe. Ndĩrakĩheirwo ma etagwo mathaga. Ndaheirwo mathaga ma ũtongoria. Matongoria na rĩu nĩ CEO ũtarĩ fake. Samuel Kamĩtĩ nĩye ũ? Amba tũmenye nĩwe ũ. Niĩ Samuel Kamĩtĩ rĩ, no kijana ũciarĩirwo na akarerwo mĩena ya Ndĩa, kũndũ gwĩtagwo Thigio, andũ etagwo Thigio, no nĩ Ndĩa, na Ndĩa ĩkoragwo mwena wa Limuru constituency na bado ĩ Kikuyu constituency, cigayanĩire harĩa ũguo. Na ndiũĩ kĩrĩa kana nĩndĩratamka nyamũ ĩyo wega, no ndĩ wa Ndĩa mamenye ũguo. Kwa Mbote by the way, Constituency. Gũkũ rĩ nĩkuo Mbote Njogu oimĩte na mũndũ ũgwĩtwo Bane Maraj. Koguo nĩwakĩona nĩ andũ andũ arĩa maraima gũkũ rĩ. Arĩa nguvu. Ĩni rĩu koguo ngĩthomeire o gũkũ cukuru yetagwo Tutu Primary, tũgĩthiĩ ningĩ secondary, onokorwo tũtikũingĩra mũno mathomo-inĩ, no kũu nĩtwakĩheanaga mũcene twakorwo noise maker-inĩ mũno mũno mũno. Nĩ kĩheo gĩkĩ gĩkĩyonania gĩa ũtangathi, na ningĩ tũkiuma kũu tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Thigio Boys, ĩyo nĩyo yũĩkaine matũra maya ma Ndĩa, na ĩngĩ ĩgĩtagwo Ngenia High, rĩu acio nĩo macindanaga. Na ndĩ kũu rĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ media, o ka history o kanini brief history of ũhoro wa media ndĩ secondary, I didn't have the courage ya gũkorwo ngĩarĩria andũ. Nĩ ndonaga arata akwa magĩkorwo makĩonania taranda ciao thĩinĩ wa gũkorwo kũrĩa ũguo journalism club, no niĩ ndiahotaga tondũ ndiakoragwo na ĩyo courage. Niĩ courage ndĩramĩonire ndaima cukuru. Nĩ ha ũrahutirio gaboroti karĩkũ kau? Gaboroti karĩa gatũmire rĩ, nĩ gũkorwo ngĩ challenge gũthiĩ mini event, ngakora he andũ kinya twana tũraumĩra harĩa mbere tũga present shairi ngiuga atĩrĩ kinya mũndũ ũrĩkĩtie form four rĩu ndĩracindwo nĩ twana gũkorwo magĩ present. Na hau nĩho ndirikanaga he event yarĩ December, mũthenya ũrĩa ndaumĩrire mbere ya andũ na ngĩ present news. Nĩ ngũmahutĩria hanini. Tũhutĩrie. Ngĩ news na niĩ thomaga mohoro atĩrĩrĩ, gũkirĩte ki bũrũri mũgima ndambũrũkie mohoro ma Ndĩa FM, mĩtambo ĩrĩa ngwĩraga ĩtarĩ na ci kana ca. Ithe na nyina wa Bũi thutha wa gũikara thĩ nĩ monire manjĩte Samuel Kamĩtĩ, nakĩo kĩrĩndĩ gĩgĩikara thĩ gĩkĩona kĩnjĩte njamba ya Ndĩa. Ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ metha-inĩ itũ ya mohoro. Rĩu nĩguo tũthiaga ũguo. Nice one. You have a very good voice. Mũndũ angĩrora mbĩthĩ andũ aingĩ a redio makoragwo marĩ ani no wamarora physically. Kariũki gĩthauti kĩu kĩraima kũ? Like ũrigagwo atĩrĩrĩ, thauti ĩyo noyo ngũiguaga. Nĩ igua thauti ĩyo ũngĩmĩigua ĩ FM, ũcoke ũmuone nĩ ũyũ haha ũguo Gĩkeno TV, ũkarigwo ĩno noyo kũruruma kũrĩa ngũiguaga Kũruruma thĩinĩ kũrĩa wa ũguo, eh? FM. Rĩu rĩ, Na nĩ nyonaga bado no ũtangathaga tuge nĩ adverts kĩkĩ, na ĩyo yokire ndĩ maũndũ maingĩ. By the way, I'm many things. I'm a videographer, I'm a video editor, tondũ no gũkorwo wĩ videographer na ndũĩ kũ edit. Ndĩ photographer bado, I'm a voice over artist. Tiguoka nĩ ũhoro wa maũndũ ũigua maragwĩtĩra mburoti maguta maguta. Na recent ĩrĩa njĩrĩga gũkorwo ngĩka voice over njega biũ, ĩkĩngenia makĩria, ĩrĩa ndekire internationally, nĩ ya mũini twendete wĩtagwo Shiro wa GP, na ngamũcokeria ngatho nĩ opportunity ĩyo ya kũrĩgwo Fine Tune School of Music. Kũu nĩ twakĩrĩ na tũgĩka voice over ĩyo. Ningĩ kũrĩa ũguo kambuni ĩngĩ ya Wekire ya Ewama? He ya Ewama na Fine Tune School of Music. Ĩyo nĩyo mũno Ĩyo yathire voice kĩmataifa. ĩkoragwo behind ĩkoragwo ĩwe. Ai, akĩrĩ niĩ. Guys. Akĩrĩ kũu. No rĩu andũ nĩ mũndũ voice over weka rĩ, mũndũ amenya who is behind that voice. No korwo nĩ mũndũ ũrenda gũkũhe wĩra ige, na voice ĩno nĩndĩrakĩenda kũmĩmenya nũ ũcio, rĩu hau nĩho angĩkorwo agĩgwetha. But no akĩrĩ maũndũ-inĩ macio mothe, na kambuni ĩngĩ ĩtagwo Hostep Holdings Limited. Iria ciothe cikoragwo adverts cikĩrani, Kameme, Inooro cia kambuni ĩyo, mũgambo ũcio ũkoragwo wĩ wakwa. Na tũmeraga 50 by 100 nĩ gũtinangia. Ĩni. Wow, you are doing great. No tũhutĩrie ũhoro wa Shiro wa GP. Mwamenyanire atĩa nĩgetha ũkorwo nĩ wagĩthiĩ nĩ wanji kũ work na Fine Tune? Ĩkĩ, ona tũkĩanjagia hau, kĩrĩa ingĩra ona mũndũ wĩ hau nja, mũndũ ndakuaga ngoro. To I remember ndekĩire Shiro wa GP advert tene mũno ya Fine School of Music, na akĩmĩpost social media ciake na ngĩkena mũno. No mwaka ũmwe nĩ wathirire atarĩ anjĩta, na nĩ onire advert ĩyo. Rĩu mwaka ũmwe nĩguo ahingũrire rĩu kambuni ĩyo yake ya mĩgũnda, ya cukuru bado. Wekĩte just ona ũtakũrĩhwo. Itekũrĩhwo ngĩmwĩkĩra advert ĩyo. Rĩu koguo nĩ onire ona ndeciragia nĩ niĩ kana nĩ niĩ mũgambo ũcio. Eciririe yekĩrwo kũu, no rĩu ndatindire akĩnyetha. Rĩu mũthenya ũcio nĩguo angonire akĩona mũgambo ũyũ no nyende kũ work na mũndũ ũyũ. Niĩ ngĩkĩigua gathimũ, hello, Shiro, oka, wagiginyani. That Ngai ka Ngai feeling. nĩ oĩ gwitũ na ti kwĩrĩrwo. Agĩkinya I was so happy. gwaku. Na nĩ njuga akoragwo e mũndũ mwega mũno, welcoming thĩinĩ wa kambuni ĩyo yake, waingĩra ũguo akĩnjeria kũu guothe. Ai, that feeling ya gũcerio nĩ mũndũ ũtũrĩte wĩ mũnini kũmuona, na nĩ araruta wĩra mwega mwega mũno, gũkorwo agĩ support andũ matiganĩte, ona ithuĩ, ona me included in that list. Ũguo rĩu nĩguo twagĩthiĩ tũgĩcemania nake, thutha wa gũikara mwaka mũgima ona tũtarĩ advert nĩ yariganĩirwo kana nĩ yekĩkire, no rĩ mũrango wahingũkire thutha wa mwaka ũmwe. But I remember that week nderĩte mũrata wakwa, by the way advert ndekĩire Shiro wa GP ngĩrigwo, na ũmũthĩ nĩguo aranina mwaka ũmwe. Wiki ndĩathirire ĩno thimũ yake. Koguo nĩ wega nginya eroreri mũtikanakue ngoro nĩguo twakorwo tũgĩthoma kũgiginyana. Rĩu Kamĩtĩ no nyende tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, mũtũrĩre waku wa cukuru ũkoretwo ũhana atĩa? Are you the that ka child karĩa waiguaga cukuru ũkerwo ĩ kana kwanyu we like mwarĩ kwa mũgate na Blue Band ĩ, that's my point. We, ti mũgate na Blue Band. Nĩ reke ngwĩre, he story ona nĩ watũma ndĩmĩririkane, anga ndirĩ ndamĩaria handũ hangĩ. I remember back in primary, gwitũ tũtihotete ũguo atĩ tũgakorwo twĩna mbia mũno. Na nĩkĩo we are out here chasing the bag. Gũkorwo Are you the first tũkĩgiginyana. born or the I'm second? the second born. My first, the first born ni sister yangu anaitwa Wambui. Big up sana Monica Steve mwenyewe. Rĩu ũcio rĩ, nĩwe wakĩrĩ first born. Rĩu koguo nĩ twatwaranĩte, tũtikĩ nĩ first born na second makoragwo makuhanĩrĩirie ũũ. Nĩ twairanaga rĩmwe. But I remember ũhoro wa secondary rĩ, our primary, nĩ mũndũ wĩ that situation wĩ mũnini ona ndũmenyaga. Mũthire mwathaka na andũ, nĩ ũthire kwanyu. Nona, you don't realize, nĩguo rĩu ĩclick back by the way hatukuwa poa. Tondũ nĩndirikanaga bagi. Bagi nĩwona ici cia gũkua nĩwona andũ kĩrathi, but our mother used to make us bags cia makũnia. He tũkũnia twĩho baba kũndũ arutaga wĩra gwetagwo Tosha Feeds. Tũbagi tũu rĩ, nĩtuo ekĩraga mĩkanda. Rĩu ithuĩ tũgekĩra na tũgekĩra mabuku tũgabanga wega. We used to come with them so much, kinya andũ cukuru makĩona tarĩ o fashion. Tondũ tuko na mimi na sister yangu tũrĩ atatũ. Na tũbagi tũhanaine twahetwo ũguo. Rĩu kanja gabitĩte na gatirathira. Rĩu anga ciana iria ingĩ rĩ, Cikambagia ona kũria tũrathondekerwo tũbagi, no matiũĩ nĩ thĩna ũraka na kũrĩa bagi nĩcio Ciatũkonia. Nĩcio ciatũma tũtigakorwo tũgĩthiĩ na bagi cia kawaida. So I remember those, ĩyo nĩyo point ĩrĩa ndirikanaga rĩ, by the way hatukua place poa, to rĩmwe mũndũ ena hau ona ndũmenyaga mũno. Ũhoro rĩu wa secondary nĩguo, ũcio wa primary nĩguo watũma nyone tũtirĩ handũ hega. Na ningĩ ũhoro wa secondary no ndathomaga na mathĩna to the extent twaingatagwo, but I used to enjoy kũingatwo. Nĩ ũhoro ũcio nĩ wandeithirie mũno. I used to enjoy kũingatwo secondary. I don't, niĩ ona ndionaga a big deal gũkorwo ngĩingatwo cukuru. I used to enjoy it tondũ niĩ Were you ĩyo bad boy? I'm not, I was not a bad boy. Kai, niĩ ndarĩ that innocent. Na nĩkĩ ũtarenda cukuru? Ti kwenda itendaga. I used to see onakorwo mwena ũcio ndiũĩ kana nĩ affected, no I used to enjoy kuma cukuru ngathiĩ gũthomera library, ndĩrathoma kĩrĩa ndĩrenda na indo iria ndĩra expect cigoka kĩgerio-inĩ ndaciaga gũthomera kũu na gũthiĩ mbere ya arĩa angĩ. I used to enjoy rĩu gũthiĩ mbere yao. But all in all, twakĩhetũkire kũu na tũgĩthiĩ mwena ũrĩa wa Thika Road gũgĩkorwo ngĩthoma ũmemerekia, na before ũthiĩte ũmemerekia rĩ, yeah, I graduated na ona ndinakuaga gakobia ka graduation, but I graduated. I thank God tondũ thabarĩ ĩyo ndĩkoretwo ĩ hũthũ to the extent atĩ ũka ũmũthĩ atĩ ndĩrakorirwo nda launch even kĩrĩa Ndeiya FM yakwa. Ngwendaga kwĩ organization nĩ radio, na by the way tũmaharĩirie maũndũ maingĩ mũno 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 thĩinĩ wa Ndeiya FM. Ũguo nĩguo ndakwĩraga, thabarĩ kau rĩ, it has not been easy, no njugire it's God, it's God, it's God, everything nĩ God. Ngai na gũkorwo agĩteithia tũgetũma. Na nĩ ndĩrakena nĩ ũrĩa ũretũma mũno. By the way, you are very hard working. Rĩmwe ũkoragwo gũkũ kũngĩ kũngĩ kũngĩ, and that's amazing. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa igongona rĩaku nĩ andũ arĩkũ ũtangĩriganĩrwo marakorirwo magĩkũnyitĩrĩra na njĩra ya magegania? We makambuni marĩa maranyitĩrĩire, kwanja twanjie hau, nĩ maingĩ. Na thĩinĩ wa kambuni ĩno he mũndũ itendaga kũriganĩrwo. My first voice over ĩrĩa yathire TV-inĩ, my first voice over ĩrĩa ndekire na thimũ ĩkĩrun Kameme TV, yaumire nĩ mũndũ ũgwĩtwo Surveyor Stephen Kĩgathĩ. Anyitire, nĩ ũiguaga kũnyitwo ta mwana, kũnyitwo ta mwana wa mũndũ ũguo, mũthuri ũcio nĩ anyitĩrĩire mũno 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 mũno. I remember ndathire obici yake akĩnjũria, "Nĩkĩ ũkwenda ngũnyitĩrĩre nakĩo wanjie?" I was naive, ngĩmwĩra ndĩrenda thimũ. Ngĩikĩrio mbia cikĩrĩte ona ta 20,000, thimũ haraka haraka. I used to do it with content, no nĩ meciria marĩ hau tũgĩikaranga, ngĩambia content creation. Akĩnjũria, "Nĩkĩ ũrenda ũhoro wa ngũteithĩrĩrie?" Niĩ no ndĩmwĩrire niĩ ngwenda o ka laptop ũguo na ta kamera. Niĩ ngĩkĩigua mũthuri wa Ngai, no rĩu ũcio ndĩmwĩtire nĩigua Destiny Connectors nĩ acio agĩkorwo akĩnyitĩrĩra, na ndanyitĩrĩire ũguo na njĩra njũru, nĩ tondũ nĩendaga nyũmbũke to nĩ akorwo ahete wĩra gwake wĩgiĩ ũhoro wa kambuni ĩyo yake kũrun social medias, no nĩ mũndũ atũra handũ hamwe. Ĩĩ, na nĩ mũndũ, nĩ boss mwega, nĩ atũmaga atĩ ndĩna that space ya kũmbũka, ndigũtũra hau. I will fly to greater heights, na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũkorwo agĩtũma akĩhingũra mĩrango. Wow. Yes. And that's amazing. Ngai amũrathime nĩ wĩra mũnene akoretwo akĩruta. O kila mũndũ nĩ akoragwo akĩhoya Destiny Connector. Tũra expect kĩ thĩinĩ wa Ndeia FM? By the way, let's say DFM yumĩte mwena wa Ndeia, no ti kuo atĩ kuga atĩ tumĩte Ndeia atĩ nĩkuo ĩgũikara. I'm expecting gũkorwo tũgĩ promote na gũkorwo tũkĩ shelter andũ angĩ mena taranda ta niĩ, arĩa matangĩona handũ kamwene ga kũma push, cause ithuĩ tũtirenda gũka hau atĩ twĩre andũ twĩna journalist aingĩ. We want them to mentor them na kũmatũma onao maingĩre industry-inĩ ya Gĩkũyũ, cause there is money in content creation and clean content. Ithuĩ nĩtũkoragwo tũkiuga kũrĩ ũguo Kikuyu, sasa Kikuyu media nĩ tugaga tũkorwo twĩna clean content, koguo ĩyo nĩyo twa instill na kũ-mentor other people. Ti ũrĩa ũmentaga kamwe kamwe, tũkamenta andũ aingĩ a mwena, ũkaigua atĩ wathiĩ harĩa content creation ũkona kwĩna andũ a Ndeia aingĩ, kaũndũ ta kau. Na the next revolution in Kikuyu industry rĩ, nĩ Ndeia FM, cause it will keep this industry ĩkorwo ĩkĩ revive na kũ launch mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ kuga there is something coming in the Kikuyu industry ĩrĩa ĩtararĩ kuo. That taste ya content creation ĩtararĩ kuo, the person who is to bring it is Samuel Kamiti from Ndeia FM. Yes. Wow, we are waiting for that. Na nĩ tũrakũ wish all the best. You are Thank you. doing great. Ngai arogũtongoria makinya-inĩ macio mothe. Na koguo nĩ eroreri mwakorwo mũkĩigua njamba ĩno no ĩkorwo ĩgĩka adverts, voice over, koguo no korwo mũkĩmwĩtĩra wĩra. Ĩĩ, niwe nĩ marehe ng'ũndũ na by the way handũ nĩ thire ndateanga karĩko nĩ twĩ journalist nĩ mũndũ nĩ ateaga nĩ ndĩraririkana handũ ũtanaiga nĩ ũnjũririe ũhoro wa arĩa mani support, ndagweta Hostep Holdings Limited na all the sponsors arĩa maranyitĩrĩra, ngacokia ngatho cia mwanya mũno. Ndĩrama Ndĩramacokeria ngatho, nĩ maranyitire na njĩra nene mũno, matongoretio nĩ Hostep Holdings Limited. Ndiũĩ kana nĩ ngũhota kũmagweta othe, hena Eden Park Gardens, hena Yũri Yũri, acio othe, acio othe nĩo nĩ ngũgũtũmĩra post ĩyo mekĩre hau ndĩragweta. Ĩni, acio othe megũkorwo nĩ maratumagarĩtie. Acio all the sponsors, aini arĩa marerutĩire gũka, aranjos acio othe, Ngai aromarathima nĩ gũkorwo makĩrutĩra gũka kũnyitĩrĩra. A boy from who is from Ndeia atoĩkaine, but makĩrutĩra gũkorwo makorwo magĩũka kũnyitĩrĩra. Na arĩa othe, na atongoria a Limuru arĩa othe marokire kũnyitĩrĩra, our MP, our MCA, acio othe, local administration na acibũ. Kũu nĩkuo tũrathiaga kũhe kinya marũa ma event na magatwĩtĩkĩria. Nĩ tũrathiaga matũra-inĩ gũkorwo tũgĩkĩra posters citũ, maretĩkĩra kwĩyumĩria. Ngarora kamera ĩno ngamũne inyuĩ ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo mũtũnyitĩrĩire na njĩra nene nene. Na of all of those things, eh? Ngai mbere, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũkinyĩtithĩtie gũkũ tũrĩ thaa ici ta Ndĩi FM na kũrĩa tumĩte no Ngai. Koguo nĩkĩo wanjũria ni nini ni unatumianga nini, ni God, ni God, ni God. Ĩĩ niĩ ngũrĩkĩrĩria ũguo. Ni God, ni God, ni God. Yeah. Wow, nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa kwaranĩria nawe. Unajua tunakusikianga tu hiyo sauti je. Hiyo sauti. Hiyo sauti Napea je. goosebumps. Napea goosebumps. Njua ona he tũirĩtu tũingĩ tũgũka DM. Ah, nĩ moke Ndeia, nĩ moke Ndeia mamenye tũrĩmaga kũrĩma rĩu. Ĩĩ. Ũtara mũirĩtu Kwĩna mĩgũnda, ĩni mũirĩtu arĩkorwo nĩ oke mĩgũnda na content creation itũ ya mitandao. Okay. Ni sawa, thank you mũno nĩ tondũ wa kwaranĩria. He kaũndũ watigaria ũngĩra eroreri na mafans? Niĩ kĩndũ ingĩmera, ma subscribe thĩinĩ wa this amazing channel ya Gĩkeno TV. Ĩĩ nĩ gũkorwo wenda ũhondo wothe, wenda kũmenya kamĩtĩ arathire kũ, araire kũ nĩguo ngwenda no wenda kũmenya. Rĩu we nĩ watũhe wĩra, tũgũbuatage kũndũ Mũbuatage guothe. Kũrĩa ndĩrathiĩ nĩ inyuĩ mũranikaba. Maũndũ macio mothe, wenda kũmenya ũhoro wa Kikuyu industry, nĩkĩ kĩrekĩka, event iria ciĩkuo, andũ arĩa mangĩkorwo na information ĩyo na nĩ clean content, nĩ Gĩkeno TV. He kĩndũ ndaga kũria, andũ nĩ makũnjũria. Andũ aingĩ nĩ metigagĩra ũhoro wa kũ arrange events tondũ nĩ ũ arrange na ĩgakorwo successful. Like inakuanga hectic ama? Hebu tuambie. Niĩ kĩndũ itekũmĩhitha, nĩ ĩkoragwo ĩ hectic. Event, it's very hectic. Hau ndingĩhenania. That was my first event na yarĩ a very good event, yarĩ successful, tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ maũndũ mothe gũkorwo tũgĩbanga communication, mara nĩ mũthire kwĩ mũndũ, mara mũndũ ũngĩ nĩ amũbĩrire, mara he mũndũ expectire agwĩkire ũndũ ndanagwĩkĩra, ũgĩkorwo so hectic. No tugaga tondũ mũthenya wa mũthenya ũmwe rĩ, Ngai agagĩteithia. But mũndũ agĩ prepare event, kindly prepare, look for people who can support you, look for those people, my friend. Ta caria andũ acio mangĩkorwo magĩgũ support, maroka matiroka hau nĩ mbia, maroka hau out of goodwill. Kĩndũ gĩtagwo out of goodwill nĩkĩo gĩkorwo kĩndũ kĩu nĩkĩo mũndũ agĩrĩirwo gwetha ũgĩthondeka any committee ya gũkorwo ũkĩka event yaku. Na kĩgĩna rĩ, nĩ Ngai ũheanaga. Niĩ ingĩkwĩra M-Pesa yakwa yathoma mbia cigana ngĩka event rĩ, but you see, you get people to support you, sponsors, friends, acio othe nĩ magakorwo magĩũka na njĩra nene na tũgacokeria Ngai ngatho. Wow. Now Ndĩa FM is a big brand, mũrĩ hau ũguo no mũkorwo mũgĩkinyĩra Ndĩa FM mũmũhe wĩra at least kũrĩa ũguo mwena wa Facebook, yes, YouTube, like akona voice poa, just try manze, utasikia hata ona nĩ ũrĩ tu voice ra kamwe ga Gĩkeno TV. Anyway, we'll talk behind the camera. Thank you mũno nĩ tondũ wa kwaranĩria na ithuĩ. We are so happy at least tumemeet CEO for the first time, CEO mwenyewe and Ndĩa FM, na nĩ twakena mũno na nĩ ndoka gũkũ ũguo mũthĩ. No niĩ eke ndĩmwĩre ma, ndĩreciragia kũndũ gũkũ kwĩ heho, no no ona ndirĩ na burana, riũa rĩrĩa rĩakanĩte gũkũ ũguo Limuru. Kwĩna riũa. No mtatusamehea, maybe mtasikia ka background noise nini na nini, maybe upepo nini na nini, but tuko hapa at shopping center. Thank you so much guys, karĩa othe marasupport Ndĩa FM, thank you so so much. Bye bye. Tũkũmera na mũ subscribe. Yes, mũkinye kũu kwa Ndĩa FM. Ĩ, na nona ona saizi gũkũ. tatiga weterere ũrĩa gũkũra. Nĩ megũka andũ a Gĩkeno moke kũrĩa ũguo Ndĩa FM. Andũ a Gĩkeno mũthiĩ kũu. Makenere Ndĩa- gwitũ. Na wa Ndĩa moke They'll be Gĩkeno. happy na wa Ndĩa magĩũke gũkũ gũkũ Good job amaje. you are doing. Thank you. Keep up. Thank you. Ĩ.